Aikari a itura ria Kĩo mwena wa Ngũrika Olkalao manyitanĩte na kũgayana wĩra wa gũtheria gĩthaka o hamwe na ngiri iria cirĩ gũkuhĩ na mĩciĩ yao thutha wa ekinaĩ gũkorwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mahiũ. Na kuma ya ũrĩa twathuranire rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuona kwĩna ũtiganu mũnene mũno, tondũ tũtirĩ tuona tũgĩthererio bara na nĩ tũthuranaga. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcokanĩrĩirio na mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo na twaumĩra twoka twatheria mabarabara maitũ. Gĩtũmi nĩ tondũ bara cianyitanire gũkũ, ng'ombe citũ tũtiraraga toro, iraraga igĩthĩnjwo. Gũkũ nĩ gũthĩnjĩtwo makĩria rĩu ma ng'ombe 20. Maugĩte gũtirĩ ũtukũ ũtakoretwo gũkĩiywo mahiũ, na ona mahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Rĩu njamba njĩthĩ he maregire wĩra matũire mahĩtanaga na indo ciene, makahĩtanaga na ng'ombe ciene, mũtigakoma toro. Nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ya Kazi Mtaani nĩ yacokereria nginyagia icagi-inĩ, kuona wĩra ta ũcio wa gũtheria matũra no ũrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ na mone mbeca. Na ũhoro wa Kazi Mtaani nĩ ũhoro ũtũmaga andũ mbeũ njĩthĩ yeherwo nĩ meciria ma gwĩka wĩkinaĩ na igakorwo mena ũndũ megwĩka mangĩonera ciringi. MCA mbeca icio ikinyire andũ gũkũ macinani matũra-inĩ, na nĩyo twĩta hihi Kazi Mtaani. Gũkũ nĩ icagi-inĩ thĩinĩ. Mĩhang'o ya mũingĩ kwĩĩkĩrĩra matawa ma sora barabara-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwanjĩrĩria mwena ũcio, o barabara ĩgĩtanywo gwĩkĩrwo matawa matanyihĩire 3. Na rĩu ũguo wona gwathera na matawa macio rona matawa macio tũrekĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Waiganjo haha, matawa macio megũtũteithia mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga kuona haraihu. Ona mũici ũroka rĩ nĩ arĩtigagĩra kuona to nĩ kũndũ gũtheru, ndũĩ kũndũ kwĩna gĩko andũ nĩ mahotaga kwĩhitha. Nĩ maragĩa na kĩruru kĩnene mũno, ũguo tũrona twamekĩra gũkũ barabara-inĩ ciothe no tũviekire barabara icio nĩgetha kĩruru kĩu gĩthire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.